Macicio mairo ni makuonania atiriri ni makuhitha ati nigetha mutikae gutinda mukiona ndararira koguo arega macicio iguru agaikia kagacibu na hamugeciria ni ahura maitho ndari kindu ararira na ithuĩ outsiders tukuhoere ati mwathani ari concede ndũ atiriri ndũĩ he maheni maingĩ mũno mathiaga around ati no nyite Ngai ũmũgate ũmũshoti change it is you we nĩwe wagetha kĩrĩa ahandĩte Ojoka mwana kula wikia magetha make. Athiriri ona tũngĩgetha mbembe nĩ ũkoragwo mũgũnda ũcio kwĩna ndutu. Na ndũngĩmĩtiga umagĩra onayo. Gathiĩ gacinwo. Rĩu ũguo nĩ gwĩkaga. Let me tell you. Kwĩ maũndũ manene by the way mekagwo. And I'm telling you, they are not there to help you. They are not. Ni occasion ni. They are not there to help you. Ni occasion ni kwagĩrithia igongona. Ona gũkũiga thikũ mũgwanja. No kwagĩrithia igongona. Matatio ndũrateithĩka. Aidika kogura gani. Ikara wega. Yes. Kaya vizuri. Sahi. Hata gakinya ati ni urabatara mahoya maitu tondũ mahoya maitu matigaga gũteithia asa kĩo ti ndũngĩhenio na gũkũ atĩrĩrĩ kaimanyua karĩ kĩna githĩ manyo tikĩrĩkanĩro simple yes ici kama venye Mungu anataka ona thikwo nĩ bishop na hatirĩ handũ haigaga atĩ arĩkia gũkua kĩhoerwo Ngai akĩmũiga ikenero hatirĩ handũ haigagwo ũguo asa no hoya in the Bible yes it is for you and your actions ciĩko ciaku rĩu twĩna andũ maikaraga gũkũ ũrĩa mekwenda metereire tondũ kanitha wao nĩ ũmeraga nĩ tũgakũhoera na nĩ onaga nĩ kũhoyanagĩrwo yes na gathikwo nĩ bata mwenye ndagatũmanĩrwo ĩyo nĩ for show my friend kĩrĩ batho goka gũthikana ũcio nĩ mũtaratara wa kĩgongona kĩanyu mũtaratara wa kĩgongona kĩanyu nginya ũtĩrĩrio mathiko maku nĩgetha mũthenya batha aroneka ĩyo nĩ for show Mugo mukiriru na mwiri hau. That's the body. Nothing else. Ishi venye Mungu. Yes. Anataka. Simple. Ona toke kuhoera atia. Ona tweke atia. No rukwagĩire andũ akwĩraga andũ no ũikare ũrĩa ũngĩenda tondũ we wakua rĩ nĩtũkamĩkithio wathikwo nĩ mũtungatĩri nĩtũgakũhoera wathikwo nĩ mũtungatĩri ona ũngiumbĩkwo nĩ andũ ara hau hatirĩ na thĩna kana ũcinwo ona wacinwo ona ũngĩthikwo mũthenya oro ũcio wakua kuma gũtikoragwo na connection between human yes na human na mũthii the connection now is only between you and your God yes and you wait I think it is the Solonian yes 4 you wait for the trumpet yes trumpet wait for the trumpet tiri ũndũ ũngĩ kahuho kambere arĩega gakerĩ nĩko kaigua na nĩtwakũhoyagĩra kamaya okĩroko rĩa andũ othe nĩ mathire ũkamenya na no igua karumbeta ũthiaga gĩtĩ-inĩ rĩu gĩa cira the judgment a seat yes nĩ harĩ mbũri nĩ harĩ ng'ondu yes na there are no negotiations sinakwa Ngai by the ona ndũndũ wakuona prosecutor na kĩ Saitani agakorwo hau arũgamĩte hau yes Musa akua Saitani ona nĩ athiĩte ndiko ya goro cio Musa akua enda gũthikwo aneo mwĩrĩ endaga mwĩrĩ athiĩ agathike ndũĩ mwĩrĩ nĩ ũira mũiganu wĩna mwĩrĩ wĩna mũgũnda wĩna death certificate nĩkĩo ũtuĩkaga mwĩrĩ wa mbere ũcokio mocarĩ wĩciragia nĩ kĩendaga Saitani akĩmenyaga ĩno ũcio nĩ ũguo yes I think it is the book of Judah the book of Judas I think ĩtagwo Judah kana Judas ĩtagwo atĩa ibuku rĩu nĩriugaga wega mũno nĩ mũraika Mikaeli wa mũkũmire nginya agĩcokia mũthingo wega gatagatĩ ka magũrũ nĩarĩte Kristo agakĩra rĩte Ngai abana kĩnengera ithiĩ na gamũthike mũndũ ũyũ nĩ oraganire kũrĩa na nĩugĩte gũtikanoraganwo wanyita Maiko akĩmwĩra tacokera ũguo waiga Roy, era mwĩrĩ nĩ ũguo yes
riu akire maga soul yes nigetha tondu soul ni wa kandiru na kuria na gwĩcia nĩ angĩ mĩgĩgire handũ hega mũno eterire nginya karumbeta gakokoro nĩko gagĩetagĩra gakĩndire muoyo wa Musa akĩũrie mũtikĩrehe kĩrĩa rĩu mũtikĩrehe muoyo ũyũ oiwe Musa agĩgakĩhĩa Musa nĩgũteithia teithirio yes let me tell you koguo ikara wega kata kama maisha straight tukona maũndũ atĩ macio maingĩ na manene ikaro uguo wega kuringana uria Ngai endaga Ngai ekaga endaga na maundu magu makorwo me sawa yes maundu magu makorwo me sawa Ngai ndenda maundu maritu tũrageithia andu andu thia kirima ciumbe igiri continuous wacoka okana guku ndurariria andu ari kwariria andu menaga andu for nothing ndurari kirima-ini kusiki God hypocrites. Yes. They have hypocrites. Yes. Hypocrites. Now there is a lot of mediocrity even in the church. Yes, a lot. Yes. A lot of it. You can imagine that we carete na ne goe wega view. Ona age makagari nginya ngarigo. Yes. Ni njui migendere yaku na mithiire yaku. Na no wakua. Yes. Ona rege ni rithathi. Ahuru. Kana atemagirwo kwene. Vio. Watemagirwo kwene. Tondu turana mutumia wene. Ucoke wona twakinya utugage ati umuhe mwathani kihuruko gitathiraga. Na utheri wa hiko ungiarirwo ati ari utheri uriku. Utheri wa hindi. Na wagua we meyeire ungiarirwo ati hau. Mama zikire ni funny. Well, no amenya and you know. And go na gatumia mama tiriraga. Yes. They don't. Tondu kurira ni gucakaira muoyo wa mundu uriku. Ucio. Wa mukui. Ndangirira tondu ni oi kamukathe gake direct. Hau atiri atugutira ndikithira mukina gocieti na Ngai. Ona atare we mutuani no tokwenda gujua mutuaniri. Awa you will know them by their fruits. Yes. You will know them by their fruits. Ugo niguo Biblia twiraga. Hatire gutwira mundu ni kuona wonaga. Hatire gutwira mu? Hatire gutwira mundu tondu angikorwo kata we muito wa indo cia muingi indo ire tugaga ati cietwo thata ici ati mathibitari maitu matikoragwo na dawa matikoragwo na macini barabara citu ni wonaga uria ihana kwi barabara tu iroraga andu even today ni undu wa mwakire wacio tondu bia ni ciarirwo wanyita na we mbeca icio ni woire ugikira muhuko Githiguo. Yes. Ndukana thake na andu. Ngwiraga ndukana thake na bururi uyu muthuri uyu. Ngwiraga atiriri he hindi imwe mwanake aririre hindi imwe hindi ya githurano wetagwo Njagua. Akirira atunyetwo tigiti. Ni ukuririkana? Uria mutunyire cokire kiheo gite kia disability na we ti disable. Kira go gitengetwo ucoke unjire atiriri itwari uhoro wa mabiu. Yes. For such kind of people how do you say ati umuhe mwathani kihuruko gitathiraga kone ko mata toho ni kwagirithia igogona ni ri koga migogona maundu ungimenya uria ndakwetia utindo ugiuka kuhumia matatu mwathani mwe kihuruko gitathiraga ucio ni uhoro wa Ngai nawe yes tire haku hau kuringana na maundu maria urekaga ndwari ku ngiciarwo hahukua gitiguo ona nduma hongekua gitiguo ona kuga kuria urauga ni unjui no ko unjui 2%. Urenda kugonyora Ngai atia Ngai agonyokaga na magetha make oguo ikara wega ndugeterere ati tugakuhoera ndirari uhoro wa gutanatuka uririkane hari uri koma ko gutikoragwo no menyo kana ugi na gutikoragwo no goci ukoragwo kuo it's biblical. Yes. So ungihota ate gwiteithura mutego-ini waku wa mehia na waku wi mwihia tondu no wikirwo magongona makuonania ati
tawagira no ndongiagira aza na ithio goko thi kugemereria tumaundu hiareni thea tondu ni formality nigetha igongona ricike those are formalities ushatembea kama ulitembea kama una viatu unaamka pande ile ingine ukiwa na viatu kama ulitembea kama uko mtu ambaye ako kwa dhambi unaamka pande ile ingine ukiwa kwa dhambi kwa hiyo it's good to try and live a righteous life simple wale athiro wa mundu riha ti maundu manene yes tiga guthambia gitoka kia mundu tiga kurenga mundu ronge maguru wira-ini no tige kuria profit ona uramenya ti harari yo nayo ni uramenya tiga kugutha mundu abataire guikara kindu gitoko conscience yake ni ko emu uti mundu takoi tiga kugutha rabatara guthie kwiro kanitha-ini ndugekiona tiga kugutha yes tiga nguga hu ati twarire na gaciko yes ngai ni aregete twakorwo twa import kina waendere kuoni handu haregaga nyamu ici itagwo njoherera mwikiraga yes mungu anakata wakombera 20,000 njereke ngucokerie citwini uguo he mandiko tindie wangikararia na tindie ugithoma uthome ha mundu aria thigino yake hau hatire thigino ni mwathani waritie akauga atiriri wanekera kibau tia kondige kunjitie C25 naregete magwaregete makata ani wajitia kalaga ukunengera ndo ciake ni ciake ni nake akarehe orange ugo kwagi gukorwo if you trust in him yes he's there to give you everything no ru maisha matu ikaraga haphazard here and there yes as if there is no God, and when you die you are expecting us to pray for you you are going to hell yes that you utidoku ati sai moti nei kare gite kia Murungu we shall know you by your fruits unajua matendo zako iko muzungu ogezia ndimo really aza icoka agitwira wa maithu wa ruthiomi utari uiguage caimũ aragũthĩirwo kwene ri ũngĩhoera atia yes watu mwana ukimuhurukie ati mathauti no kĩranga igũrũ kũu nĩ gũtemata tũhũ temata kũkuraga na ndwaigua ũtigo nginya ũgoci igwetera karumbeta waikara maico ũguo here and there ũguo mũitũ kuhinyiriria andu for nothing yes makurutira wira andu marihaga kana wa mariha ni igoto Mungu anakataa hizo mambo just be a elia tu toro matuko maguna goke moyo na Biblia ni yugaga I think it is Zaburi 39 ega matuko makunia moyo bana maratete akamatara kama men kama ni muthenya muna ni ndagacoka kaigona hindi wari ndaine ya maitugo no wakui uguo ni oyi wi mukora ni oyi tondu kuma hindi no wakui wacukire ugiuka ukigaruruka ituika mukora riu mukora ucio ni werenda ati tumuige haria kiria na tumwikirire kahema tuhoere ni muthenya mugima tumuhoere na mutigathike thaa 10 itakinyite cio ni mwiri wewe na kula keto ndiga na mwiri cio ni mwiri ugugire kwa hawa wetereirwo ni moto wa jehanamu yes moto wa jehanamu ndio inakugoja yes koguo it's good by the way no igwa kwaja kuguri urero warikia kuma mwiri-ini uyu gutiri umenyo gutiri ugi gutiri discussion gutiri anything gutiri ona ndungigoca kuu ndungina karwimbo ta kau asa ni ukirine ndungihuha nginya miruri kuu ni ukirine ndungihũthĩre guku wega tumia huku vizuri maundu maku ati ona tu warikia kuhuruka andu ni makaigaga ati there lies a righteous man yes
Yes. Ndararĩ na ũru na mũndũ. Manyita. Ona ũkĩrĩa andũ makiraga makaruta ũira waku. Andũ nĩ maugaga koguo mũtumia ũcio nĩ ararĩ mwĩtigĩri Ngai. Ta igua atĩ nĩ ararĩ mwĩtigĩri Ngai. Nona ũgũthiĩ aiguaga twathiĩ mathiko ma gũkĩigua na kĩrarĩ kĩmaramari ti mũndũ kĩrarĩ kĩũru mũno kĩu. Mũndũ ũcio tondũ kĩaguĩre ũcio kũhurũkio mĩhang'o ũcio mani gatirarĩ ũcio nĩ gũkua ũcio nĩ gũkua au gatirarĩ mũndũ hau arĩa kwena mbia cia kama akwena mbia waruma na toi kwĩgie rĩrĩa gwĩrĩte mũtumia mũthuri wa itũra rĩmwe wathikagwo and there were very few ladies aitũra atumia aitũra very few yeah who came yeah to see him rest. Yes, very few. Toro ina pick up ama kuaga na ndekora gukwe lift no nayo ngari ndukahoya riki yes nyakuya na thutha kiondo watigaga bara ne mituko guthithio mitoro kiomboka gikauma ndagukinya kinyira aza gakinya nayo ngari ndukamoya as Sante sana ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karo Wanjiro arĩ baru ĩtagwo mũndũĩrĩri na mbere nĩtũkũgwĩta Mercy Ken siri ya machozi wajuu yes akimenya Korona Gen Z mako mahikanĩte rũgeciria atĩ andũ acio othe ũrona gũkũ mĩrũrũngano-inĩ amwe matirĩ na atumia kwĩ na andũ mena wife and children yes or wives here and there and you can imagine after the ups and down na zuza wa gũgĩkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩtinda agĩteng'erania na borithi nĩ anyuĩte tia ngazi nĩ akĩinũka rĩu yes mefika nyumbani akiwa mtu ambaye amechoka sana kwa sababu hii mambo ya kuandamana si mambo ya mchezo. Hapana. Yes. Ni horoa yo wako tengerania. Yes. Na ashafika nyumbani akapata bibi mzuri sana pale ambaye ashamwandalia mpaka maji ya kuoga. Aoge mwili pale na ameweka maji moto pale kwa bafu. Ndio kuona. Tena nayo malazi pale kochonjo. Chakula nayo ni ile. Ndio kuona. Ugira usoka maandamano niki. Ai soka na tu story to gamono. Ya kuria kwa tida. Ni ari tia gazi ko muhitokanire na tia gazi. Kana no basi obatude. Ukiona bisa ni unaona ginya news ini. Yes. Haria uma group haria muhorirwo na tear gas. Exactly. Yes. Yes, and in that house you are just another hero. Yes. Just in that house you are another Kimani. You know, you share thoughts and ideologies. Ni murashia ni murahota. Ithuĩ rĩmwe tũraritũhĩrwo rĩmwe nĩ kũrĩkũmĩkĩra maũndũ ndiũrĩa twekaga hivi. Yes. Yes. Na tarĩ wana ndũngĩkĩhota rĩu mĩaka yaku ya ndũngĩhota. Gũthiĩ kwandamana. Ai. Ayana dikarete oguo rina kabendera nyitete oguo na akakumbatithia oguo na guoko guku riu ndungihota maundu themba ucio tondu riri wakuona ciana ciaku na mutumia manginyitana wega ri rucio ukiuka gukunjira guku uragwire bafu rina ma black eye bakuhurite ena muromo kono imuibukia na tozo wakatoikara muthori atari unjire ati na muthuri ni gwenda gatwari wana to mari twethe handu tungihuruka twarangie kidogo ukije tiko wa bafu ana kwa modale mu ne kora ndimite gitini mara ndegeria maranyita twajokia nyumba marajokia nyumba marajohira moko na hal tuthari majira gajuge maundu mara ndire gucokera uria makuga ugicoka ukijire riu wero goro maandamano agoro umite ngitire rora jitu see are not
I'm telling you, by the way, we are very unfit. Yes. Very unfit. Leke goire. Leke na lege viana goko gukerutithia tumaira o tunini tu. Yes. Ona nyina mbro ngejiri gacoe kuruta maira macio. Na tiwira wina kuri uri. Acha. Leke by the ngateri ngwe aguikia ki. Na giciko. Wakora handu hare kamutaro renjero kana andu kanyamu. Iona lege wina imwana na ko gacia leke nguteithie. Ukahura iciko ta 15 hau oguo. Kana hurubaro ta 3. Cia guikia tiri. Haje ndigana coe kuruta wira ucio. Wira ucio coka kumurutithia. Wira joka kumurutithia ona he nderite ciana cie nginyange. Andu othe hena maso kwigathaga. Oi. Yes. Na tiwira ina kuri uri. Acha. Very unfit. Hivi tukoragwo twi sawa. Tukionekana. Mtu akikuona anaona uko sawa. No uroheo tu kawira oroka nini. Yes. Tamuthuru ajirire atinagia gacuma wake na ni ari hackso. Ai manire nginya na gote hackso iyo. Yes. Nigetha ndakanecirie ringi. Anyitetwo ni gikia gia guoko. Yes. You can imagine. Gikia gia guoko. Haha. Tari jaga dia to bataga atijaga komithia. Komithia guoko. Iya garuo. Yes. Yes. Isi by the way gwaku thije nguku. No rucindo kaigua ata wina handu kariga gokaruo kau ni kaha. Ni tondu wa kuinamirira oguo. Kuinamirira tu rwambe kinya mathagu rigetho weheranie ngingo na mutwe. Wacoka wamikia maini umefuta futule. Ukebata azizi cia guku. Yes. No kaigua akaundu kariga go. Niki kurathire. What could be the cause? Yes. Wageria gwetha okaga. No ngikara we serious video ni ukuririkana ni ngukurekiria atia. Ni oinamirire muno. Ni oinamirire ndeka ta 10. Andu aingi ona na uko nginya ma bypass. Very unfit. Yes. Very unfit. Thama ri. Wabakia. Very unfit. Yes. Kaundu onaga taina kuria kari. Thi haku. Woe nyamu no itagwo ringa. Yes. Wicirie tu kuhura sirasha. Hore sirasha. Hore sirasha. Ndagika 10. Koguo kokora tu ugikate. Ugithuguo na guciragia ka kwina pain kila nyumba. Na gucinwo. Ati kuraturira nona ha. Wewe nyina ngaria ndwazo kuruta mawira macio. Ndagithirira mwana ka wira. Yes. Adiri watu tabaira macio. Agano apatagia metongi eri onyite ukuwete metongi eri no rapata kirimo kihano ogu. Niki urauga. Ari horo wa metongi eri. Ya mai. Ari horo wa metongi eri. Yes. Niki urauga. Na ndungigwa eri thi. Asa. No you won't. Yes. Na kwambatia mutongi wa gaci. Yes. Na wega kuniga 13 wake no kuniga 6 wake no 13 no 13 na ni ukwapata ugathi ukaukua ugatwara ukaribiru no gacokia ona hekande kurehe no mwira ndi abatagia ku iguru yes agigwita akinyagia gate akinyagia gate ni na oyo ikaraga 50 floor 50 floor oroko ka oyo wona ndugwa tari kindu ukapata ule oyo Gia jerikani ya 5 liter. Oraria jerikani uronengerwo nguo tume. Yes. Handu ratarukite. Gutuma. Moko macio meri guku ciara-ini akiri nginya uthuguo nyamu itagwo deplete. Niko ganda. Rogandite. Arivit. Wathikĩrĩria na thĩinĩ kora igũtarĩ sawa ũiguaga wĩ chonjo tondũ rĩu rĩ nĩ rĩngĩ ũrĩkũ mũnene ũraruta there isn't gũtakĩrĩ ti mawĩra manene ũraruta atĩ macio metagwo atĩ maritũ aca ta rĩu we waragia gũkũ na gũtinda ũgĩtheka gũkũ yes the ordinary party yaku ikoragwo ifiti no the Joes gũkũ kana ikara ukihingũraga ukihingũra ona mũthikĩrĩria ngwĩ waragia ũikarĩte thĩ there is an no yes na me uti handu angicoka guthii ati ningi ndute wira ati ningi waicoka boy mana ithe ndwanjirire wathie kuri ukome yes kai gukire ukome kai ingiro cio njokera njoke guku uthi guikia tiri na giria urubaro inde aza nduri handu ngigua ruo aza no tathie yes that is as we are speaking
urute kawira tu o kanini tu ona gagwaku gagwaku takitirivo gikurage he wiciria te waturengo nona ngero ithanwa ukinya rukoguo hore ugikagia haria urengero rutunguru morwega ugikagia haria yes kindu kia mbere kiroruha no ene ucoke uhurire wa gatoto the following day ndiraigo ndihota guka wira omo ndihota guka akakuria kari kio kamwera ni diski ni diski ndirareanire diski eno na ati ukamwera ati ndiraumire haria korago ukinya ruku audio gedhuaga you tell me it's just we are so unfit Arabulu gacoko gakorwo na nyamu itu henagia nduireke ngwire bururi uyu na thi no ri thi no iyurite maheni taru no korwo thimu yaku ni ri nyamu ingi ati itaraga ati ukiwoku urata calories ati urata calories scam ati umenyiti oguo that was scam yuga no athie nginya ngari ya hura muturu igutaragira no ate calories yes nega kwandikira wega muno health agacheka health check atianga no ambiriria rucini rwaku wega muno yes no ambiriria rucini rwaku wega muno ito ni uthiete anga kilomita anga kamita cigana ndio kumenyithete uguo na guoko wacoka igarira mundu wa nduthi ithie gitaraga uguo turaruga tari mundu wa nduthi kogura ireciria ni kogura ati ndio rate calories scam igakwira kwanja the following day yes igakwira ira urekire wega muno in calories irio rataire calories so you can do better today yes and you keep on wondering why you keep on adding weight yes your nerve is going deeper and deeper mukonyo waku no kuriko urariko kariago what's the problem yes na thimu yaku irakwira how you are good you are doing gidari ajira gati dikija dira koma wega yes utoro igoyo ira ora ndo igwete nginya nguige kuga wathuku kajira dira koma rigwatere irathikagiriria nditoro aru watere ino reke kwire cia guthukia mitwe nigetha ongererwo mbei ukienderio nginya ina nginya health check inbuilt niri kwalataga inbuilt yes yakwa no aguo gute calories ya gana ndui nirathima nginya BMI thiro kuona body mass index nirathima koguo umiraga height yaku na ukamira urito waku igagutarira igakwira riu muthenya no aguo kuokaga yes thiro kuona scam but you are quite unfit unfit very unfit na kimo gitumaga tuko tuhana uguo ndu wa mawira maria hihi andu aingi marutaga guku town no ukiruta ucio wa maandamano ri no nginya ukorwo wi fit ucio ndukorwo na compromise asa tondu ri tengerio ri mwatengerio ndungioka atokoya moko iguru kamera riu ngukitengera ucio nduka ungirara na kele mokaga ri ungira ihenya rira matemaga ono kiendaga ndungihota niguo ri ekoro mundu no kawira ucio ri no nginya ukorwo wi fit na ndwakona ndaisi cia kimerera no nginya korwo wi no ngirora andu acio guti mundu ukoragwo ati na arutite itambi hau uguo no ndu na matiariirio na twarire kuria junk ti junk asa ndu indo tari mamu wanyu ungirora tuvisa twaku twa tene no umitio gata kuria tumianga muno na tuga gima mianga ucuru in fact haha woko kira riku ningi wakatiri haha wonaga ndata yathira ri nda yaku yari the same oguo yari no uria iragwo ati mana ni mekite atia ne makunderete no mara no maria makubatene no riwe ya urecia mareretwo na ki ni tu 77 mara mao magiaramio ni ki gutire mundu arite ngima ni arauga arite kindu kinene muno na we nyama nuthu na ngima ndu sawa soke ume hauri uthie riu nigetha wikurukie botho ikomi atramaga na ndorori haria irathie
mara millionaires yali. We blame it on them. No, it's their problem. There's always been their problem. Ungera twara tuingi. Taimaji kwa yatore are mari na kwacia ko. Na leo nona maundu tamacio ndo mathirire. Tiko ndaiga no menya mara macio makwacia ko matura mokire mahano. Na ndo ingi mari na makoragwo na nyamu. Na banene. Ni. Kona kamundu karugamite parade-ini. Ni. Gacati gatuthukite haha uguo na mukonyo wija murayu. Mukonyo wija. Wiziragia kiriki. Maguru tucekeo. Agiko gauka bondo rukau. Na matiagikuire. So ukaria gwatiri mundu ndeno nene arutire kwao. Yes, yeah, everything okay, yeah. Are you very well? Agaraku cia kwanyu ciothe na kerema indire kenjuga ni hurite yutani ta igithatu uguo moira nginyite guku ngona guku ndari guku amenye utwarithia ndege ndino ko ni ukioire mwe kure JKIA ndino kana ndege no koro uguo wacoka ngithia miguithia haria kire Boulevard ndo koro uguo na mihango akohanga ugaikinya ukerwo kuu gutirathie ko kagaruruka ningi neguo no ni ndagikinya na tahwa ngirite ngiciria by the way uhoro ucio tondu ndiriguite ati kwina Occupy JKIA etagwo JKIA ndiriguite uhoro ucio na ngakira ngeuria atiriri indagire kwiruta gutwarithia ndege nikio no kono kwirutira YouTube nindirakirite ngeuria kiuria kiu kuniko kwa helicopter kana helicopter ikoragwo kwa helicopter ikoragwo ku helicopter icho ndio zikora aho uguo Wilson gono kigo kurukora Occupy na igikorwo ni ni njugo twarithia ndimenyithithanie mwaki uranyo na ngari cia kuyinyithanagio mwaki karukaru na aho uguo gono gikorwo to rutanagia no wona gathire maini rungu rwake ba karuta no kona mundu ni ohania na karuruma yoke thi haria gaithece nyina mirire hau aitu wira mukuru geithia mukuru waga mwira nditwo Njirungi demwera I made it who would have thought yes ati haitu ne akomboga ndega marigoire kana gaithe ceko koima pilot gaithe no kume pilot aido erutire ki YouTube ora mwana ko yete ndege ya muthungu na Ivasa ruri kana yes ora kiorio ri no ndakurithira ukracia mikracire o we nyamu ni akurite yete ni akurite kindu giki kiracire gi akurite nyamu ni arurumitie ora athiete iguru ndio bukire iguru riaregire kumbuka talamirwo le kunyita kinyamu kira kinyitagwo no kwenda ndege atonyaga imokaga gigako gitire ho kire ndiera urathoma tondu ri wona ithuĩ kuria twonaga riu kundu guothe ri ona giki gia kugucia heke gia kugucia nigetha heke gikara kinyitagwo kigucagio guo nona na heke ngiru nyona gigitwarithio ni tari gikia gitwaragwo mbere na thutha ni rukuona na riu ona switch ira ikoragwo ci hau ri tona ni jigiukira ici ci hakiria ri haha mixer-ini no ri na ingi ikoragwo nginya guku iguru ri alafu umenye iri okuhutia uhutie riku no ucio ni athomete YouTube bio by the way ni amenyete ha kumirurumia tondu yana kururumia waingira ri ni ukona yandu handikitwo start ari neighbor tethe mundu wa kuraihu ndari muruti wa wira wa muthuri ucio ari ngo hau agairio ari anga neighbor ni heagwo cie barua kwa muthungu ucio no ari neighbor hau akira akamenya ino muthenya umwe ngai oguo nyonaga twaingira twiga ikombuka ino ekagwa na nyuki ino yes ino oguo kaga nayo ino ekagwa na nyuki kwa ndo na tari uona tare to kire hwaino ainuka ngathi ngahingura YouTube ni how to drive a helicopter ndugiwe bururi wale ruturanginya ndona tata magia maku gukwate uthie we hariria hota kurara ni yo kumuthi
Uma mucio ya redia. Wekirete nguo smart. Hata gwikora New York. I'm telling you. Let me tell you. Maundu bangi they are just cynical. Yes. Maundu bangi cynical. Ona taru ona tai kwambia mathaa maya tureruta gutwarithia ndege. Raici. Wa mbere guoyo uria ukoragwo naguo wa Haiti ri. Yes. He mundu anjirire agiaka gwake ndamenyire first floor ria hakirwo. Tondu angiakinyire hau. Akinyaga hau. Ati arora thi nyitagwo ni thiuro. Yes. Nä kå rä andå matambataga mbaitha yo no ngä mwä ra na nä basi bro na nä no tondå cithe ndä na må gä ko wa kå harå rå ka å ngä njitä rä ra rä å yå wa mwena wa mwena ndangä ambata å cio ndambataga ambatire rä rä a wengerirwo må gä ko å cio rä u agakä ambata igå rå enyitä rä ire rä u tagä coke å ngä nje atä tha ici atä nä guo renda atä how to fly a helicopter, how to fly a Cessna, how to fly Boeing ya Gadoe 783 aga 787 nä cio arathiä gå thoma forward raici nä tha ici mä nä regete må thuri raici waguo gå korwo å gä search how to die softly Spain Spain kä rä a gä tigarä te rä kä u thiguo no rä u må thenya ona må thenya å kiuma må thenya å ngä nä kå rangä rä ra å horo cio atä kå rarä na Occupy JKIA gå tirä andå akamarorire na kå u ndinatigä rä ra akamacokirie ona gå kå thå nayo security ä rä a yuma mwena å cio rä reke ngwä re he maå ndå må tagwo gå korwo må gä ciria tondu JKIA ri yo ni protected zone no gicoke ukirore hau kianda ri ni amekua kundu kugu ona guo setup ya kundu kuu ri ti ate it was by design ti gwikora aca it was by design ndigirwo hau ate gikora ati hau no hangi agiirwo aca ucoka wigirwo AP hau ucoka wigirwo GSU o hau area yo na area ro yo niki uragicoka ukiuge ti gwikora ati ni hande ni mugunda ura wonekete andu hangi tigara tu aiko airport it was very strategic tondu nayo airport it's not a joke it's a protected area uyo na tha ici tari tuge ati uraima haha wathie airport tha ici tari wona nuona na muthoni agikumagaria akumagarie auge nä arenda kuona ndege ä hakuhä ekåmä ona igå rå ti hakuhä aca igå rå we waingä ra na kå u nä acoka rä u rä u no akorirwo nä athiä te hä ndä ya thukuru mathiä tua ä rä o nä mwä tä kagä ria gå cekini kå rä a rä nä wiguaga atä må ndå ekumagaria tio nä kwaya atä ngwendaga ndigä rä rona nä wahaica ndege woneu na hä ndä ä yo må cokaga må kaimanja må gaikarota kå rä a hä ndä ä yo nä guo må hå ragä rwo nä å rä a wä kå rai tondå nä må kä hå raga thimå må rä o kå u ndege-inä å kaigua rä u akä mwä ra anko nä må thire hihi aca tå rä o haha tugire tå rä thiä wa kå ra basi nä ndaigua kwagwetwo nä ithuä twä raini-inä koguo ä rä o kuona yo mbå komenye ndä thä iniä weyo ndokiuga atä å raumagaria må ndå atä å tigä rä re atä ona å kiraga å kaigua atä rä rä må ndå å kumagarä tie rä o marä wa nä manogire nä å gå gweterera ona tå tirä tå rarä kia gå cekini kwanja rä u no ngano icio na ngano icio let me tell you ndege nä wä rirwo ndege må rirwo nä yatha ithatå rå cinä na no gacoka we ndå ramenya what is happening tondå we rä u wä na gå kå nja å cio nä aingä ra akaigua må ndå wanä rä ra hau akaiga we are going to have a 45 minutes delay. We are sorry. Flight number blah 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 from Nairobi to kwazo kathuna ndega ate ukaigua andirira riu agakiuga mukiambiriria gwika atia gwita rica ndetiguo ni ndu wa kuboard nä å ndå wa å kä mbåndi wakä rå nyite maratathi maku wega na tigiti na kä bandä makondivamu kwä andå må rokä te na otukå kuma kå rä a gwä tagwo kä rä a kuma kå rä a karundas må rakå rire inyanya caka mwä na matatå ngima menja metereire nginya rä rä o mä rä mera nä yakå ra meraga atä wengä rombo kanä wä thä irie wayo ngå må rarä kia kå mbåndi atä nä twaingä ra nä kwä
Riu ona kira ngwiciragia umuthi ona ira no ndirecigerera kirangeũria atiriri fine aikonenda ku occupy JKA ungi occupy ha tigo thigo ukihitukia nginya check in system riu ugithie kuria ndege cikoragwo no kuma haria ndege ikoragwo na check ya mbere haria ikoragwo ni hakuhi kilomita 2 yes ndokithi maguru aca kana wathi maguru ugigakinya ni thabari kuma haria akoragwo na kihingo kia mbere ya kuingira JKA nginya wauma ati wa exit kuma kuria Mlolongo riu waima Aracio Kimau ni ndoima Mombasa Road Mombasa Road oka hau ukore JSU makoragwo me hau yes mambe mamure inyuothe mucuke mukinyange thi inyuothe mwambe murandi chini mambe marore mucoke riu haya yes let's take for example ni maona ni mweka atia ni mwathie mwaingira yes gate ya mbere mwaingira maheo rutha rwa gutonya haya urenda ku occupy ha mugundu ucio ni waika 12,000 wala go kibaya ranwe uthikare thirani uthikare thirani eni kana go thiko body ndege ereko othio ka body ndege I'm telling you it will be crazy ukana thake na security ile koragwo thiini wa iwanja cia ndege it's not a joke yes ona igwe gukirwo gikigitwa ati ni kiuraga ri ona gikiuraga oguo kiuraga no muthire kota nyaribo akaria gakoragwo akiria nyaribo ya strip no thire nyaribo ya strip na kangi kariagwo ni ng'ombe iriaga randu kangi ndio gagetagwo wanguru ya strip no kagetha wanguru ya strip to karega ko kari kagetagwo wanguru kagetagwo moya ugeretera mini utagikonaga ni bebe gukura gukumena ndokonaga ni bebe gukura to no muthie mu occupy tie mundu ukuria aca tondu riu kauona ndege gukigwa ri ni hinya it's not an everyday event yes no akarira president rigathi mwena tocio yes akagathi gakana no na thiko ici riu helicopter iria mathia nacio uti handu itakiumbaga ndingithie kugwa air strip aca kugwa air strip igenda ki nego akiharukiria kwariria ya thukuru kuria arariria na ni nyonaga ni muiga gacoke gathie gaikara haraihu ucio niguo ningi umakagia yes ikamuiga haha igacoke gathie igaikara haraihu yes na no ericoke mukue nigu gicoke ati ukinjiri ati you to occupy JKA no igwa giregitha wishful thinking yes and maybe it was a diversionary tactics yes tondu ungikirora umuthi ona gutire mundu weciririe guthie na kou ona no macokire guku acio mandika andu aingi muno mandika atiri thigari ciothe kindu gitagwo wofia yothe twarirwo na ku koguo tuthie tauni riu tauni ri nikuo kuonaga mundu witagwo Bungei ona kwaragia na andu wega muno atari na uru riu nakiwa na andu thigari ciake ciothe ciwa akorora ukagiaragia na atari na uru yes I'm telling you so ne ukenda riu no kihoyage Ngai waku akiuma mundu umwe family-ini yanyu uguo mukiigana tondu aga ungigitara mwena wa kuria hikanitie gutire mundu ungitwarithia ndege gwitu wanyu guo gutire mundu ungitwarithia ndege arataku ona wina mwana ugitwarithia ndege geria gutara haha ngikuranie kuma riria ndutie twanyuithania methe mwe na pilot kanitha iria uthiaga yes nduri waigua ukirwa ati na muthuri ucio muria kwagwe pilot waigua no you have to break the ceiling yes make sure acio ndirarera hau acio ararera yes hena mundu ungiumbukia ndege tondu ungimenya no ukore hari umwe hihi ungikorwo na uhoti ucio na ndakurire ndege ndiagwo yes it was still a plane you don't nituretha ndege ati ndege ndungitwara Kariombangi aca ati gatirangio kiria kana thiire ati umitwarire guku iguru umigereria ruti atiriri ndege ithiaga oro uguo aca ndege ndithiaga uguo ona pilot we mwene uthiikaga ndege iria ciitwa ngane igiri thiini wa thi thiini wa thi na gutire ri oneka nagathire ngia kamikiraji maita maingi ithia iria-ini
Wetha harĩa ariku ũgakua nayo. Tondu menye gũkũ igũrũ titarami atĩ nĩ ũgwĩciria ũgerea wa Ngigĩ womboka ũgũthiĩ kũ ĩtondũ mahĩtia mao no nginya no nginya ũheo na no nginya ũheo raini igũrũ no nginya warie na arĩa mareka atĩ. Yes koguo it's good, keep on talking to your kids. Yes, tell them hena kundu uta explore to wega ona murata akwa mwenjo tu ukoragwo na pilot ri no Kariuki OCPD ucio muri uri muri akoragwo pilot na ne njira agithomo kiu ni kiendete kumuharia agithomithia mwana ucio ne njira akanjira mwana ucio akwa ni angiaharirie no ru ni njokagia ngajo tondu he hindara kirite akanja andu aria America uguo twina nyina muthi na ndegere arathie nayo ona nu ati watwarithagia akago trust morio never trustire bathire no they went ogona morio kana hiana kumunina ukiwa ndege yathie na kuringi ni guikara thiku ta ithatu. Yes na no kono we ugacoka wanyita ne akoragwo akamenya ndathie wiki ino ri ninge tariki cigana no ngeka atia ndio ngacoka. So you take your parents there, leave them there, magenda hinda riega, you come back and then you go again, then muri mucoke nao na ndio ugokorwo kamuria how dad. Yes, how are you? How was right how was the fright? Yes. Kariuki OCPD akaga agane monyeri handu tukinyire ndaigua toreketie kibara. That's your son now. By the way, but you see kile gitumita kwage interest ri ni tondu riu ona you see ona your friends gutire mundu ndungitindokira mwana waku athia eke ati nduyo na githomo kiu kiambagiririo ku kiriaga mbeca cigana ndukuona ana ningi wakiaria muno na ciana ciaku igakwira cio cirenda gutuika ma MP ne kono ria ma MP maraikara wega guku safi basi. Helping to make her life better. Yes, but eventually they found that it's the same girl. She has been playing them. It's the same girl. Yes, and they are saying that they are going to call her. Of course, that is Gen Z's. Yes, no material way of doing things. Yeah, I'm telling you. for Generation X, you just keep quiet and you swallow saliva. Never talk to that person again. Never talk to her. Never pick their call. Never call them. Never SMS. And never tell them what happened. You leave them to think for themselves. Mero me otiganu ate no ukoro handu cira-ini riu ati mwina tuikarite ithuĩ hau ũguo na mũndũ ikarite harĩa ona tere gũthiathia gũguo rĩrĩ rĩigua ati getwo goke hau kone andũ acio marĩ erĩ rĩu mwambia mũkoria rĩu reke tũranie atĩrĩrĩ nyũmba tondũ nĩ ndarĩhire rĩ na ũgacoka ona niĩ nĩ ndarĩhire ta twĩre atĩrĩrĩ rĩu nyũmba ĩyo nĩ yaũ nũ ũrĩhaga. Who does that? Yes. Aye. Who does that? No, that is that way. It's the young blood ways of doing things. Yes. But wale ambao ni wa kitambo kiasi na nyamaza tu ole mogakira no kareka communication kaile tu ati alini snob he snobbed me. Yes. Yeah. Nilimtumia SMS alini block nikamtumia SMS akurudisha nikamcall simu haikwenda through. Yes. Nikajaribu kutuma hata rafiki yake mwingine. Exactly. Hakuna kitu hata hasikupata hata jibu. Ni mundu alikia kumenya kile akoretwo agika ri ni kwihitanga. Yes. For nothing. Twaro ni hinda ria gucokereria riu mucie. Exactly. Yes. Yeah, and my maundu magithio na mbere ni kwi kaundu gathire na mbere ndio kana akamenya
kuria bunge ndigicokereirie wira na nigukiri kaundu gagithire na mbere tondu marito maria barani nominatirwo ma andu aria 10 ri ni magitwarirwo bunge no riu marito maria magikinya kuria ri there were some changes. Yes. Gite kia duare ri kia defense arahetwo defense riu gite kiu ri ni acokirie kiagaruru wetangura agithoma. Yes. Auga gite kiu ni kinengeretwo Soipan tuya niwe munengere Duale ri kuratuika muthenya wa Sunday riua ni riahiuhire muno na gikinya temperature iterigiriirwo Duale ri kuratuika no agukorora maundu mariku macio tondu America kwahiuhire piu maria maturigiceirie arore maria megitheta maturigiceirie na riu kiu kia defense giathie nao na tuya Soipan. Yes. Ndio wina kio. Yes. Na Duale ri imona na ihenya muno ria gwika atia ria gugicokia ngatho gukiyukia kuyukia na ndaria ramenya atiriri no mweterere kuria bunge na kuri maundu mangiyumiria by the way tondu rita riri maundu to uguo aca tiure kurakoragwo nigucenjetie kidogo na ndirona ta maratita oria kurakoragwo kuri maundu mangirehe undu wakia ni horo wigi vetting. Yes no kurehe maundu no riu na njikarite oro uguo ni ngire ndeuria atiriri wira wa CS wa defense ukoragwo wi uriku wa CS wa defense ithe ndarege koragwo agithie nginya report thiini wa cabinet uhoro wa mikakati iria kiriho na ni tari uhoro wigie bara ile twatwire guku kundu gwitagwo Shumari uria kuragithie na mbere ku ukikinyagiria cabinet report tondu nyonaga witagwo ria ri witagwo Chief of Defense Forces aragia direct na president. Yes, tondu niwe CIC akaria direct na president. Yes. Riu uyu wakiria ri na ndo igwa andu acio metagwo disciplined forces moka nginya na budget yao ri na tariu marerirwo no nginya magure nginya ngari kuri wenda ucio turaigire maundu acio ngethe matikagure ngari o marerirwo komena ngari marabatara o magure ri no nginya report kuri cabinet maundu maria marathi na mbere akamera the progress tariu yo horo wa okonita kiria inyamo icio ngari ire utatwikire ndege by mweri ungiri guko igi kwa na president iguagira hau president no okire CIC na ni urona ta bata wa gite kiu angikorwo president we ni aramenya ari angikorwo alipota kwa president utolega ithece pio ni tutoke ithece bata wa gite kiu ni uriku president etakirwo rethi yako brief riu nike cabinet atiriri horo uri urathie thiini wa ministry ya defense niguo ndaiga atiriri kwanja we niwe munene wao nditiguo na nikio gitumaga riri ni a briefagwo. Yes, niwe munene wao. You talk with ona thigari ungiaria nayo nikuatir o muthenya ringi president ria menyaga maundu ria maraire magithii ndirarega ni briefo ni hondoria riu Soipan ri no nginya agathika rira cabinet iracemania thiini wa mawira maria mahuthu thiini wa cabinet gwicirio cio no ukomage tu no gokira ukoria mucara kana wingirire wa CS wa defense ni tondu tari utajira atiri no imagine ndwenda ngikogua nginya ngarugwarinde o Soipan ni ora Moses kuria ndarakire mbere ndarakagua NYS magathoitha itajira na riu horo ri urathie kuheana tiari ri munene wao ni aui so no gio oya report ni getho menye horo igi mihaka itu ri no raheana ru horo igi akaheana akaiga ya horo igi mihaka itu takara kenda kuyona oganda kwa akamba ku brief uria aka brief ni ndo mwita Chief of Defense aka mu brief ini amo brief na kere agathie gatwara report tondu riu Chief of Defense Forces atagithie cabinet ini ore wanjirie ndutamburite maguta ni ndona no gweta tamburite mahiga
nduthamburite maiga warathakana mahiga we no yes no ni twaguo kumenya ira wake ni uriku no yes ni twaguo kumenya ira wake ni uriku ngogori tondu tari nuona CS wake ria taru he CS wetagwo Recho Mamo wamuonire arugamite microphone ni maita maigana akiaria oro andu acio igo ya pasa utipeke yake Yo na event ya jeziri na higo kwa mama higo ya kwathie kwagite na kire mahithukirwo kure Elade exactly ile ariraga ithiro kuririka yes ndi ate ogi ora ndi ngethura kwa kaira ka CS wa defense hata ucio ndurabatara ka githomo atarere mundu atacio no metagwo disciplined forces yes na mbako maria thomu muno na maruta wera na command na command na ranks exactly yes leo ndoke ndire siri ore ukinya ati ujire handu ati Soipani no anywe twaini twake ahurire ora commander akere commandant chief of defense forces umuria ni muraira wega but nige ndiraigua githurai munene arauga bunge marauga no muthie mukahura na rurungania hau atia mahiga macio korathaga namo macio matiendaga itharu muthu yes but you see onare na mahiga macio turorania atiriri araria mucara niki na uraiga kaundu kamwe tu ati ku report hindi ya cabinet hatiri undu ungi tarugite gekira ina mithuka no ra kira mutwarire ihenya mithuka ritu to ni athiete nginya kuri Mazambia gutire handu atararitie gutire kundu ataritie oigwe jezi tu ni natumu kuna kumutwara kama gite kiu gite ndungikoma no gikiru kioyu ri twari uhoro wa mabiu ri ni atia kugitira bururi witu muthimi ucio wetu uragitira orio ko ucio gwire ora no ko kanyamu karia turengeraga ciana igakurathana kona mai no ko ndere arathana kau etago ducigan no ko ya kagitira burito no anigete kiu turorania fata akio ndi uriku kaingi na kaingi ndi ukoragwo na budget cia uitirengago ndikana rwamenya ugu yes tero no ogitara ona riria president arathire kura US yes andu aria maria magunikire na indo nyingi ni ruhonge ru na tindo ciothe mwirago aca tondu riu ndungikigiruta thirisia cia kiria mwahe ndaigwete ndagaira kandi mwari wa kenda koguo ri no wagwo kumwira kiria no wagwo kuga kiria gioka na no wagwo kumwira agwo kuona kana kwirwo kwirwo no urariganirwo atiriri however much are disciplined forces ono munene wao riu etuya nigwereroria atiri koguo the ongoings ira maundu maria marathie na mbere no ndugiwa ucio marathie na mbere thiini wa ucio ti munene wao wa thiini wa ministry yo ucio ti munene wao mutinene wa igaraga in the house of on the hill etagwo CIC ucio ru nwe mambo yote yes riu ucio nuona taru mangeigua nyumba yo ni tharikireri matingiona toro no mangeigua watuya tuya no atumiro nginya AP kugituya kwina mizi rathie ku no kuria acio nio tondu yo ni responsibility ando cio no munene wao watu yora ne gutumirwa metagwo kiria metagwo atia reke acha yangi maheyagwo misi kana guku andu akiria RDU andu amisi na reservice police reservice ri murore ni gikira thira mbere ku no kuria katarasras no ku Ria gutira wega wira wakio we should be defined yes CS wa defense wira wake twirwo wega tondu wa mai ucio ndi tui wa migunda ona tari wa home ogira murorie ndiramurorie muthenya ogirona
Njuĩrĩ ona nĩ mũnyamunyũku. Nĩ mĩgũnda ya kĩrĩma. Aima mĩrĩma kwenda ngĩraio na gũkũ Kereni. Kũu kuma kũu agathiĩ na gũkũ Maĩ Mahiũ. Na gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe matuĩka digitalized. Yes. Ena wĩra mũingĩ mũno. Rĩu hena mũgũnda araragia ũhoro waguo na gũkũ. Mena Jane Kĩhara. Ũratunywa ngaa. Nĩ tiguo? Ũyũ. Angĩaria rĩ. Rĩrĩa programs ikomenya programs iria iraandatekwo nĩ jeshi ihinda ta rĩrĩa ko tarĩu matarĩ peacekeeping missions. Nĩ kwaja nĩ marĩkĩte spokesperson wao. Jeshi. Yes. Eni. Ona ũrĩa tarĩu ũcio kana no aheo wĩra wa kĩrĩa wa kuga arĩa maragwa na parachute hĩndĩ ya kĩrĩa. Madaraka Day. Asa nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo Mwandawiro. Etagwo Mwandawiro. Mwandawiro. Kũrĩa agĩrigwo atĩrĩrĩ. Ale Mwandawiro ũrĩa ũcio tũratũiguaga. Kufulais. Akĩagoria atĩrĩrĩ. Rĩtwa gũtũrwo tondũ wa rĩrĩ. Akorwo andũ mara report direct kũrĩa rĩ. Wĩra ũyũ rĩ. Fiu rĩ. Ndũĩ kwa andũ ũgakorwo no gwetherwo aretherwo handũ angĩrĩaga. Gakorwo nĩ no takarĩa kararĩ nginya confidential budget. Nĩ hagĩrĩirwo tũrorerwo wega handũ hau. Twĩrwo akoragwo wĩra wake ũrĩ ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ na wabici ĩyo ya ministry ĩyo rĩ. Nĩguo. Anything they are undertaking. Nĩ jeshi to gũthiĩ mathiaga nja. Gũtuĩka atĩ no rĩrĩa gũkarũo nja. Ona ndirarega. Nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ marutaga o gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩ ingĩ take. Nĩ marutaga mawĩra mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtarĩ ũhoro wa mbara. Ũhoro wĩgiĩ ũkũria. No nginya gũkorwo na obici ya gũcoordinate. Mũtingĩkwĩraga ningĩ president nĩ mũrenda gũthiĩ gwaka ndaraca anga ĩnakũ. Ona waiga macio tũtakĩigua mũndũ ũraria ũhoro wamo. Ona ndaraca icio agĩrĩirwo gwĩcirĩria ũrecirĩria. Tarĩu maraka kũ. Tugugu. Tarĩu gĩkĩheirwo rĩa rĩ. Ndware. You do everything. Kumanya tarĩu Friday no gene ni holiday ni tũhande mĩtĩ. Everything. Na kĩndũ kĩa mbere aramba gũkana nĩ kuga atĩ no nginya tũhande mĩtĩ bilioni 1. Within 1 year. Tũkona mĩtĩ bilioni 1. Agweta mũndũ othe ũkanga gweta ũgacokaga akarĩkania na ũhoro ũcio. Ũgacoka mũkamwona na mũtĩ. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Yes. Yĩtiguo. So no gĩkĩ rĩ. Kaingĩ na kaingĩ rĩ. Angĩkorwo anjĩra atĩ ona indo iria iraheanirwo kaingĩ na kaingĩ onake nĩ kwĩrwo rĩ. Tondũ rĩu rĩ, you see na inyuĩ mũtingĩgĩũka warfare yanyu yothe mũgĩũke atĩ mũkĩanĩrĩre tondũ mahota kũmũhe ũhoro ningĩ akaria na kũrĩa kĩmathai. Acoke abutwo angĩkĩrwo president kana age kũhĩtũkio nĩ mbunge rĩ. Nĩ kuga kwanza hizo vitu nasikia itoka huko. Eka ũndũ akiuga. Ni mbore. Hata kumbura na tia. Tondũ ti member wa disciplined forces. Wetu wa disciplined. Ona mahĩtia make by then wathire igoti rĩa kawaida. Yes. No arĩa mangĩhĩtia mathia macokot. Gũtimacio nĩ kũmathia. Yes. Koguo do they really need her? Do we as a country need that position as a country? Kana commander nĩ mũiganu. I tend to think. Really. Anajo ni discipline force batufata gutinda maki atakire ndo akumwo thutha. Acio ti akumwo thutha. Aza. Tita forest. Acha. Tita mutito kana reservist. Taru agende kianengera gwa ni akumwo thutha. Komutigathi kuigire ndangiroka wira. Agende kile akumwo thutha. Yes. No aria. Acio ti mucetho. Aza. So tugeria horo wa gwika ati wa kunyihanyihia kiria ri ministry the ona ti ministry aca ibe ire irahuthika ĩgithĩ to save pesa nyingĩ mũno tũkĩheria CS wa defense tutigie tu akiria ura commander akorwo ri kiria akorwo no uria maragia na munene wake
Ono muthi makiaragia na maundu maria maragia matiraga CS. Koguo ona cabinet ndirabatara kumenya uria kura. Ona cabinet ndakimenya Arsenal ĩrĩa ĩkeria. Na kwĩna PS nĩ arĩteithagĩrĩria kũharĩria budget. Ini yaku no ũgĩtũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru nĩ mũndũ ũrĩa mĩthiĩre yake ĩtarĩ ũcuke, ũrĩa wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, o ũrĩa waragia atarĩ na ũhinga ngoro-inĩ yake, kanua gake gaticambanagia na ndekaga mũratawe ũũru kana agathiĩ akĩmenagĩrĩria arĩa atũranagia nao. Maitho make matiendaga kuona arĩa maremeire Ngai, no nĩ atĩĩte arĩa mathĩkagĩra Mwathani na ndagaga kũhingia ũndũ ũrĩa eranĩire na mwĩhĩtwa. Wanyita ona angĩkorwo kũhana atĩa. Rĩu agatano yugaga atĩrĩrĩ, ndakombanagĩra mbeca ciake nĩguo one umithio. Hau nĩho tuma. Koguo nĩ ũkombanagira mbio nĩgetha one umithio we na hema-inĩ ya Ngai. Nĩ muonanwo we mũhano ũũ mũhana atĩa mũhano ũũ. Rĩu hau hathe hakahũra cairoko. Koguo andũ arĩa othe kombanĩra mbia nĩgetha icoke irĩ na baida, icoke ciĩna baida, ndakombanagĩra mbeca ciake nĩguo one umithio. Ona ndangĩtĩkĩra kũhakwo atĩ nĩguo arute ũira wa kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ mahĩtia. Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio egũtũra agacĩire nginya tene. No ndakĩrĩ ndĩrĩ thoma thaburi o mũthenya rũcinĩ. Thaburi 15 15 kwanja ĩ mĩhari ĩyo 5 kau ka mũico rĩu ka mũico rĩ, rĩu gaka nĩ kohoro rĩ. Hau ha gũkombanĩra mbia nĩgetha wone mũthuri ngĩgwĩtia kĩbaũ nĩguo njĩra ngacokia ciĩtwo cibai. Mũcoke ũnjĩre atĩ na angĩkorwo nĩyo biacara ĩrĩa ndutaga ya gũtirĩ biacara teo kwa Ngai. Nĩ gakambuni gũtirĩ biacara teo microfinance, gũtirĩ biacara teo kwa Ngai. Microfinance kwa Ngai gũtirĩ. He has refused. Ngakũnengera 5,000 thutha wa kiumia kĩmwe ũkanengera irĩ 3,500. Yes, ici na 1,500 igũrũ. Ĩyo biacara Ngai amĩonaga ta mũndũ wĩna brothero. Rĩrĩa ũtiga andũ ũcio mũnene. Arakwari nĩ kũritũ gũtungata Ngai. Atĩrĩrĩ kwa Ngai nĩ kũraihu mũno. Ndetĩkĩra. That place is far. Yes. Oh my God. It is far. It's not a joke. Yes. It's not a joke. Tondũ rĩngĩ kona kabiacara gakwa ndĩna kawabici handũ ndutaga wĩra gũkombera andũ tũbia nĩ mũndũ wa mũndũ gathĩna handũ athia kwa magoka kanjĩtia 5,000 na andũ nĩcigoka gacĩra nginya tene nĩguo araiga kĩanda. Nĩwe ũraiga ndũrĩ igoka gacĩra nginya tene. You see, he's the one who is saying I'm not the one. No menya nĩ Daudi atĩ maũndũ marĩa Ngai endaga andũ meke. Rĩu nĩ Daudi ũraria. Nĩ Ngai mwene. Nĩ Ngai we mwene. Daud was asking, or David was asking, or the psalm writer was asking, Mwathani no ũngĩtũra hema-inĩ yaku. Nwanyita. No ũngĩtũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru. Nwanyita. Those were the questions. And then he got answers. Nĩ mũndũ ũrĩa mĩthiĩre yake ĩtarĩ ũcuke na wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Nwanyita. Mĩthiĩre yaku ndĩrĩ ũcuke. Atĩ waima haha kata gũtirĩ mũndũ ũngĩkana atĩ nĩ kũinũka wega atĩa. Ndainũka. Nĩ kũinũka wainũka. Nwanyita. No ingĩkĩigua gũthĩrwo harĩa Mirema rĩ. Mirema drive. No ngari yaku ya gũthĩrwo rĩ. No mĩthiĩre yaku autĩra itirĩ yagĩ ũcuke. Atĩ nĩ wagĩa accident yaku. Mirema drive. I was by when I near the agua. So by the agua. Kũgera gaki. No make ndĩrĩ yaku nĩ yagĩ ũcuke. Na nĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Nĩ ũrĩa wĩkaga ndũngĩrĩa wĩhũnĩrĩrie. Mũthonie hau ena ng'aragu. Nĩ tiguo. Ndũngĩrĩa wĩikĩrie ngui. Wĩna your next neighbor there. Ũraire atarĩ na kĩ? Na gĩa kũrĩa. Atĩ nĩ ũrĩa waragia atarĩ na ũhinga ngoro-inĩ yake. Yes.
na kanua gake gaticambanagia tandu ari angi ndanaigua arata mucembe uria mamucambagia Joeli acio matingikara kirima-ini kiria githeri ni macambagia mwana ucio witu muno Pero kuona ati kanua gake gatiekaga atia gaticambanagia na ndekaga murata we uru yes tari othe mena mbia ciakwa yes na ni arata na ni maregete kunjokeria mara gwika murata uru we ni kwa gucokia mbia ciaku niguo kou tondu na gwakwa no kurarirwo mariona cio niguo kou ati ko tarona thirikari ino uri aratutwarithia we yes na mundu ucio no aranyua kuu ni gwika murata guo uru kana agathii akimenagiriria aria aturanagia nao yes aika mundu kau akona gaturagio ni muka kana muka kau kangiakuire tene kumenereria for nothing yes kumenereria for nothing kwaga gwika uguo riu kuma hau ri ni ambia au kolbani na ambia kuma hau ri ni microfinance ngai athiurite ndaburaũ akaigutire microfinance biacara ndarutaga biacara ati ndakombanagira mbeca ciake niguo one umithio wanyita yes ndakombanagira mbeca ciake niguo ne umithio ni profit koguo ni kuga wakombera mundu okorwo ni 5,000 wagwo kurehere 5 agucokeria 5,000 no uiganire ira ngai ni thengio ni acokia tondu kwina marora nacio kwina marora nacio kuma hau akaiga atiriri mundu ria wikaga maundu macio egutura agaceire nginya tene ni ta uhingurite brothero ugacoka ukaiga we nduhuthagira we ndugona problem where you don't use it tondu tu huthagira we ni andu wandikite kwa jeza sita baba wakiandika kinyume cha baba ni nini? Yes. Kinyume ni opposite. Ni. Baba ni mama. Ukaandika mama. Baba alienda shambani. Hiyo ni sentence. Kinyume. O kinyume ni kwa kinyume cha sentence. Baba alienda shambani. Haya, leo unaginya waandike baba. Kinyume. Tuthie kinyume. Leo wikire leo mama. Mama alienda shambani. Tondu gutire kinyume cha shamba. One kwale kukanusha. Wewe urature kukanusha na kinyume. Kukanusha ndio ndireciria atiriri. Riu ni weyo. Baba hakuenda shambani. Ni weyo. Kinyume ri. Ni opposite. The opposite of. Yes. That is the opposite of aunt. Uncle. Is uncle. The opposite of sister. Brother. Sindio? Katika sentence. Kinyume. Katika sentence. Hakuwezi kuwa na kinyume cha sentence. Kwa nini? Sasa hiyo ni kukanusha hili. Kwani ulisomeshwa Kiswahili na nani? Haya, tunakanusha. You have to recall that teacher. Can we kanusha then? What are we kanusha? Haya, kinyume. Haya, lakini uhere ukinyume. Cha sentence. Yes. Mti ulikatwa. Nigeza umeja tiriri, ndiali kukanusha. Lipatia sana kinyume cha hiyo sentence. Mti ulipandwa. Nonginya wikire kinyume cha mti. Otira kinyume cha mti. Kinyume cha mti. Uli. Nuko maundu maingi riu ambayo tuhitukite na they really don't matter. No, they don't. They don't. Because it was for you now to communicate. Yes. And you are able to communicate now. Tari mundu agioka kuria tiriri kinyume cha umbwa ni nini? Utamwambia ni nini?
Utire kinyume cha mbwa. It was limited. Yes. I think ugwe turakiuga. Tondu ngukauja ati kinyume cha mahindi ni maharagwe. No. It is not. No. Yes. The opposite. Yes. The opposite of east is west. Opposite of kupanda? Kupanda as in what? Kupanda ina maana mingi. Kupanda juu. Hiyo ni kushuka. Si ndio? Lakini kuna ile kupanda sasa kupanda begu. Ni kungoa. Kinyume chake ni kungoa. Kwe maundu makuhitukire and you don't need them. Na ndogetuika ati gutekita imu kwamberia gwiciria oro wamo. Thaa ici ni gwetha mbia na gweterera Kristo muthuri. Utakiri mundu mutangeria nake nginya Mucaina. Na no mukuiguithia. Ona muthuri ucio kahaha. In fact ndu makagia no kangenia muno ri. Ni ati ni muiguithanagia. Ona thaa ici ukithie nduka ya muhindi utoi gikiria. Kana Mucaina. Ona andu aingi mathia maima guku ni makwiraga. Ni ndiraria ngakundu ngagwitagwa Gwanzu. Na kou by the way ndirathire kou aria twari nao makendiga. You are getting it? Yes. Makendiga na ndirainukire ona indo. Arigwo mararirie na Mucaina atia. Yes. Ni mararirie. Na turaiguana. Na indo iria ndirendaga aranengera. Ni ciaranengerire. Yes. Ugaicoka ikiro akiuria atiriri kinyume yokagira. Na kanusha. Kanusha ri. Kanusha kanusha kaingĩ ni la hasha. Hasha. Na kuga hiyo horo cio tiguo. La hasha. Tina hasha. No le kuga atiriri uguo urauga ndwekekire. La hasha. Hai hasha. Hapana. Baba alienda kanisani. La hasha. Kanusha. Akawacheza sita.